Anne Baire aingĩrire mũrango-inĩ wa thibitarĩ wa Nakuru Nursing Home atekũigua thutha wake kũrwara mũrimũ wa meningitis. Thutha wa ihinda rĩa gũikara ICU na kwamũkĩra ũrigiti, Baire nĩahonire, no thĩna mũnene atĩ ndangĩaumire thibitarĩ-inĩ ũyũ kuona ngarama yake yarĩ nene, na Baire agĩtuĩka muoho wa kũrĩa athiĩte gwetha ũrigiti. Kuma last year mweri wa ĩrĩ nĩguo twamũrehire gũkũ tũribaĩtwo kuma Valley Hospital, na kũrĩa Valley Hospital twamũtwarĩte tondũ nĩ athiaga kuona akahũthĩra kandi, na rĩu kũrĩa makĩaga facility ya ICU, koguo tũgĩtuĩka gũtirĩ itanda ingĩ na ikuru ngima cia ICU, tũgĩtuĩka tũkũrehwo gũkũ tondũ nĩkuo kwarĩ na gĩtanda, na discharge bill ĩgĩkorwo ĩ nene mũno, yarĩ mirioni 4 na kĩndũ ũguo. Rose Jerry ũrĩa nĩ mũrwaru ũngĩ thĩinĩ wa thibitarĩ ũyũ wa Nakuru Nursing Home ndangĩhotire kũhitha ruo rwake kuona tiga o mwarĩ ũngĩmũruta thibitarĩ-inĩ ũyũ ndarĩ na mwĩhoko ona hanini wa kuona makĩria ma ciringi mirioni 2 cia kũrĩha ngarama ĩno. Rĩrĩa marĩkia kũthondeka ngĩtuĩka discharged mweri ũcio wa gatandatũ nĩguo narutirwe, no kuma hĩndĩ ĩyo ndianona mbia cia kũrĩha iria narĩhĩte ICU tu nĩcio narĩhĩte, na kuma rĩu no mabundi abata kuona mũndũ ũngĩndĩhĩra. Niĩ naretetwo nĩ mwĩrĩtu wakwa rĩrĩa ndetire kũngĩtuĩka wasi, onake ndeciria kana ngatuĩka wasi ũguo, rĩu atũraga athĩnĩkĩte nani na ndarĩ mũndũ angĩmũteithia. Kuma rĩu wa dischargewa tũtianakorwo ndĩna mbia ciingĩ, ngoretwo ngĩgeria harambĩ maita wa maĩrĩ ngĩrĩva, lakini rĩu kuma vau ndianakorwo nĩna mbia ciingĩ cia kũreta thibitarĩ. Na hihi watho ugĩte atĩa gũkinyanĩria mũrwaru nĩaremwo kũrĩha ngarama ya thibitarĩ? Wakili Kipkoech Ngetich agĩtarĩria. Kipengele cha 29 inasema kwamba hakuna mtu yeyote ambaye ana haki ya kumfungia mtu mwingine, mtu ambaye anaweza kuzuia mtu mwingine, yule mtu ambaye anaweza kufungia mtu asitoke kwa hospitali ama nyumba fulani pasipokuwa na sababu ya kutosha. Kwa hivyo wale watu ambao wamepata matibabu na wameachiliwa na tabibu ama daktari, inasemekana kwamba kisheria lazima waachiliwe waende nyumbani. Kore Baire na Jerry gĩkeno kĩao kĩnene nĩ macoke na mũciĩ kuona nĩ mahonire, no rĩu matuĩkĩte oho wa thibitarĩ kuona matingiuma mũrango-inĩ wa thibitarĩ ũyũ o nginyagia marĩkie marĩhi mao, na kuona matirĩ na ũhoti wa gwĩka ũguo magathiĩ na mbere gũikarania na arwaru angĩ nginya riũa rĩa wega rĩkamarĩra. Ngingia mũno ngĩteithia ũrĩa ũkũigua no mũtu nĩ Ngai mĩaka na appreciate na athimo mũno. Twarĩtie na thibitarĩ o kaingĩma, na ona nĩ ndĩmandĩkĩire na marũa ma kũhoya waiver, no ndikĩrĩ ndakĩona na macokio, ũguo ngakĩhoya tu ũrĩa ũngĩhota gũtũrĩhĩra mbirũ nĩgetha makiume. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩguo tongo ũrĩa mũndũ angĩrahĩra, no ngarama nene cia marĩhi ma thibitarĩ na ũkĩa cigatũma Kenya aingĩ magakorwo marĩ ngombo cia mathibitarĩ. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.